Thank you so much. Nenda mwithe nyuothe na ngethi wendo wa Mwathani muriega. Na ndire na uru ndi na thayu. Njukite ona nie komereria family. Ngiogera maitu horo tondu ona korwo ndanyongithirie nyondo ni andugeire na moko make. Na ni anjiarĩire murata wana nyomereria hindi ya menyamaro mundu twanakena nake na tukarira nake. Mundu anandua nda muno na nie ngamuhahura. Gwenda guthoma ndumiriri yakwa na mundu ndikumierekeria kuri maitu tondu nirutite wira wake. Ngumerekeria kuri murata wakwa uria watumire menye maitu. Na niguthoma ndumiriri ino. Nyendete muno Bishop uthikiririe. Nigwaria ciugo ici njarie ta ngwigaya. Njeririe murata wakwa, murata wa bata. Mundu twanoranwo na tutitigane. Mundu twanarua na tutihanie. Murata muderi na ciugo cia menyo. Nowe JJ Gitahi. Mutahi no anatutaha na ciugo cia ugi. Ugatahiria ngoro citu umenyo. Maitu ni ahuruke na ahuruke thayu. No reke ngugoce ona wi mukuire. Nitwacemanirie nawe ndiri o mwithi. O riria wanakena withi wa mwiri cia ndengeragia. O riria thakame yako yari njigu. Miaka-ini ria mundu ehingicagira. Kinyonia kurega na kumena thina. Na wandeithirie gutua matua mangi. We murata wakwa tura tuguonage. Maitu ni ahuruke na ahuruke thayu. No reke ngugoce ona wi mukuire. Riria wanyonire no ria wanyendire wikihe matu uthikagiririe ukuhe githuri gia kuriragira amutigane we rwimbo rwa kigutha rutingiandeithirie. Na wanganirie kurwenderia mundu ukigiria nyendie urigithathi wakwa ni tondu wa rwimbo ngigira na ritwa rwimbo rwa kigutha rukinyonera indo. Mami ni ahuruke na ahuruke thayu no reke ngugoce ona wi mukuire. Gukugoca niki we murata wakwa? Gukugoca niki we wana nduanda? Gukugoca niki we wana hahura? Gukugoca ni tondu wa ciugo na ciiko. We no we wanaria ukahe mwihoko. Wanahe mwihoko njuritwo ni hinya. Wanatengera ugathikiriria no kagiria njeke uru ndikeyunuhe. Mami ni akihuruke na ahuruke thayu no wereke ngugoce ona wi mukuire. Wahunjirie gwitu nie ngigura maitu ugikumia mami na ni single mother. Ugituma nyende maitu maita meri. Nyukwa Ndorokathi arari single mother. No ni mwakurire na ni mwarerirwo. Na ni murerete na no murarera. Gitahi mutahi ni utahiire andu anyu. Ona ugatahira nyumba ino ya mumbi. Mami ni ahuruke na ahuruke thayu no reke ngugoce ona wi mukuire. We murata wakwa twanakena nawe. We murata wakwa tanarira nawe. We murata wakwa twanamenwo nawe. We murata wakwa twanendwo twi nawe. Twanarihio goro na marugirira. Na twarikaniire ndikanaguthike. Ona ni umenyage ndingienda uthike. No ume witu angigathie ni agathikwo ni ucio ungi. O toguo nayo guthika maitu guo ni wendo wa nyene utari mugaruri. Mami ni ahuruke na ahuruke thayu no reke ngugoce ona wi mukuire. Gitahi njuragia ehiyo ngigakua ri hau urugamite hakarugama u. Handu ugamite ri hakarugama u. Baba ni tuciare na turere ciana. Tiga twaciarirwo ona tukirerwo nyukwa ndangiathikwo na gitio giki. Inywe mutwendete na mutuiguaga. Kirere ciana ona kwina thina. Utonga uria wa ma ti mbeca na ngundu. Utonga ni ciana iria mukurera. Nicio ikamurera ona imuteithie. Maitu ni ahuruke na ahuruke thayu no reke ngugoce ona wi mukuire. Thank you. Makofi kwa Muigai wa Njoroge. Muigai negera Muigai mutungatiri Reverend Pastor Mudogo to Davashi munegere macicio. They are friends and serious friends. Mora irohero kirwega. Githe ndwana ni aria ninge ciugo cia goro muno gukira koina. Oini wake githe ti wa goro. No githe ninge ciugo icio aria mena eri Jamira ti cia goro muno gukira oini wao. Eto ndirakigeria gukibalance.